Trophies are not for everyone. Play responsibly. Wa Inoro TV ni njitagwo Recho Gigi na riu no wigwatire rwimbo ruru twike skiza tune yaku thihari hakuhura uhihinye star 811 star 339 hash ni star 811 star 339 hash gaya kurathime no thina mbere na kwirorera Inoro TV. Orege ni tocokere rino ni mitambo ya Inoro TV. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũhorohia ndũgamano na mbara iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti cia Turkana na West Pokot. Atongoria a kaunti ici cierĩ nĩ maiguanĩire atĩ matigũtigĩrĩra mĩena yerĩ nĩ yagĩa na ũiguano na nĩ yagĩa na thayũ mĩhaka-inĩ. We can turn this region into the greatest bread basket of Kenya, East Africa and the whole world. Kura yetu ni mingi na leo sisi tutachagua hata mtu tukiongezea mtu sisi anapita. Tunahitaji fiketi sisi watoto pia Waturkana wapate kusoma. And I congratulate this team and tell them keep up the spirit, musiangalie nyuma. Nimesikia pia ushuhuda yao kwamba hao wamecontribute significantly to the silence of illegal guns ile imekuwa ikipiga kelele huko no trips samani zile West Pokot vile. Family magana kenda kuma matura maria maragari wa inene ma miena ya Rugongo na irathĩro ria kaunti ya Samburu nĩ ciamũkĩrĩte ngamĩra muthemba wa Somali riraheanwo nĩ thirikari ya kaunti iyo. Mũbango ũyũ wa kũheana ngamĩra ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 48 na ũratanywo kũrigĩrĩria waganu na ũrĩa umanaga na ũici wa ngamĩra na kwarahũra ũkũria matũra-inĩ. Aikari a Samburu ya irathĩro metĩkĩtie ũrĩithia wa ngamĩra no guo tu ũrĩ na ũhoti wa kũrehe ũkindĩru wa gũtũma andũ matige kũiya mahiũ. 688 county government imetumia shilingi 48 ama 40 milioni 48 kununua hii ngamia. Kwa hivyo watu watasaidika sana na tunahofia kwamba watapata maziwa kila wakati. Ile kitu tu yenye mimi naambia sasa yenye wamepata ngamia mbeleni na saa hizi waziuze wafuge. Ngamia ni kitu ya maana saa hizi wakati mvua inaenda kupotea. Na pia kitu kingine ningeomba tusiuze ngamia kwa sababu ni ile ya Somali ambayo iko na maziwa sana, si kama ile ya kawaida tunaletewa ya Wasamburu. Hii sasa tumeletewa iko na tofauti ya ile tunapewa kawaida. Kwa hivyo ningependa kuomba wenzangu tusiuze, tukae naye hadi sasa hata tuone tofauti ya ile tulipata na hii sasa tulipata, kwa sababu hii ni mbegu ya Somali na tunaambua ya kwamba iko na maziwa. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai na mũthenya mwega wĩhĩirwo nĩ thayũ na irathimo cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Njathi o Wanjaũ. The Great Oasis Gardens Nanyuki na wake muciĩ waku kĩrorerwa kana Holiday Homes no wĩgũrĩre kuota ĩka nuthu ĩka ĩka ĩmwe ĩka ithano gũthiĩ na igũrũ. Hũrĩra thimũ kũgerera 0790 300 300.
Tuikaga muthogo ataire mafu na nyuki no riu Golden Dreamland and Properties Limited nimo mionete thiini wa project yao njeru niyo Furaha Gardens na nyuki. Project iria ni ndaika 20 kuma na nyuki tauni na kilomita 1.5 kuma highway-ini ya nyuki guthie Rumuruti. Project ino iriganitie na runyanjara rwa Nyamurwa All Pajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Ni brotisha 50/100 kwina mai thitima na barabara ni thondeke wega. Ni handu ngigura na wake orio una koina neighbors. Thogora ni ciringi 200 na marĩhi maya ni hamwe na title deed. Uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0718004455 kana utucerere Ruiru Town BD House Grofa ya gatatu. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Mam, oradra iguale. Nadia nayo pointi. Pointi ado we urari wita u. Ona Sara aikarare no arathimiro. Ona ni ubatie gukirireria. Ucoke kumira. Ria kurathime. Kana kuna baba wanyu mokanira. Kai, ni nduka yokuruma kubu niguo. Takwira uyo horo wega. Ogo niguo kuri. Tukaragia kuwete twagirirwo gukorwo tukiherithika muno Riria meririria mathu maitana na iroto cia ngoro no kinya ndireherie Abishak mehereterera wona ora ngugutwarithia gutire mekuru minene kwa mwendwa ni riu ndirenda family yakwa pragia na kiara no kinya manjokerere ni urata murumu ucacetio ni wendo we niwe ngoragwo nyendete muno nie ndi na ngutura ndi muthuri wa mutumia umwe ni rugano rwa ngahia cia wendo iga Kumbagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Dr. Drew Mathenge, National Chairman wa the New Democrats, hamwe na Jimmy Kifaki, Deputy Party Leader na Secretary General Honorable Frederick Muthakia na Hameba Anek ni marenda kumumenyithia ati gutigakorwo na gucenjia gwa ciama thutha wa party primaries. Ingira ori ukimanigia TND primaries, ingira ori ukimanigia TND, the party of your choice. Ni turenda kumenyithia rio marenda kurugama na TND ati kwa yandikithia no kurathi na mbere na arĩa meyandĩkithĩtie mabatiĩ gũcokia fomu ciao headquarter ya kĩama Thika Road thutha wa Safari Park kũrigania na USIU University. TND, twende kazi. Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za coach game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Ukienda gutuika njoro ya machine nene kana heavy machineries ukago ku Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru tablet muno ni iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move.
ceceni ya Inooro TV. Use Mortein Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticide or mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortein Doom. Zero malaria starts with me. Mtaro tu mtoto. Kau kagi marani. Mudo ni university na wana. Ama kile tu mimi mtoto ya. Wana weka boine. Ia ponsi dasio. We. Otoroko mwana mwali wani kwa kijali. Dad. Kani ke wone kawara karoguo. Inakago. Yo. Ndenda be ujire atirire. Onda atigire twako mahoya ithano. Na ndarari ku. Na ngetirare inge. Ni murago ari. Ayi kuri runo. Nireke ngwire. O mwana ni anogetie. Tondu mwana adwite riu niwe ithe. Arenda gwitwe niwe riu we. Okay kunigaringira ngeti utuko. Isto ciarokire ari mutengerie. Ona ndirarigirwo ko urari toro wa muthemba uriku utanaigua. Hau atire no ndurajira. Atire no ndurajira. Ndatige tondu iga wega atiriri. Ndakae kuhingurira. Umuhingurire niki? Oh, nego kenokira kenire. Weigwe mwana ni atengerio anyitwo. Oragirwo nja. We nawe ri. Kuria atiriri. Huko ni gwakwa kana ni gwake? Ni gwake na ni gwaku. Yani tata nginya cai nduri urahe aku. Ai, kai ukirire gwika atia? Kago. Wendo wende kako macerire guku gwitu ehubite thuti akirehe thina. Nirona wabici nicio nyuma gwetha. Nireke ngwire. Ino ni pama nuthu. Riu ici biribiri nicio tukuria riu cuari. Tugigata hautiri na nyama tukarega kuria. Ai tata, niĩ rĩ tiganĩre Scano niĩ nĩwamenya niĩ ona ndiũkĩrire thaa cigana. Nĩ ũkĩũmĩrĩrio niĩ kũgĩka atĩa? Scano nĩwe ũnjĩtire ithe ndona nĩ ngũthiĩ kumbĩka makara. Na nĩ ekire wega nĩ gũgwĩta tondũ rĩrĩ nĩ tondũ ndũrĩ kĩguni. Rĩu tumbũrĩtie niĩ nĩkĩo ndaigua hũtĩte tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte. Ona niĩ ona ndĩnyitĩtie gĩcuka gĩkĩ ũguo rĩ nĩ ng'aragu. No na ngarigwo rĩu ona twamaumbũria rĩ nginya makara matirathi andũ amwe hoko nĩ ta matararuga na makara thikũ ici rĩu aca gĩa na wĩtĩkio nĩ megũthiĩ rĩu rĩ hĩndĩ ciothe thĩna rĩu tarora biribiri iria tũrenda kũrĩa yani nginya kũrĩa nĩ mathĩna nakĩo ũguo rĩ ona ngarigwo nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩkĩ kana niĩ rĩ hakwa nĩ kũrogwo ndarogirwo kana nĩkĩ ndũrogetwo we Ngai nĩ atũĩ mũndũ nĩ akinyaga mũico biũ tata nginya mũndũ akoigua rĩrĩ nĩ ekwĩũraga ũkue we here bũrũri ũyũ atĩ kue we ũrage ngacoka twacemanie na nyũkwa ũkiri-inĩ ngamwĩra wathire nĩkĩ nĩ gũkũrekereirie ndakũrekereirie kana nĩkĩ we ndũngĩaria ũguo ndatiga kũndirikania cia mami ona nĩ ũrakĩndirikania na ũkanjĩkĩra kĩronda
Ni kata ni te igona ndi akigwa u. Toro mami ni atigire. Na mathina maria ndiragerera. Tari mundu warogirwo. Ndamenya uria oiga we. Riu inegeneria kima rucini. No. Mundu mugima nderu ciuye ngereru uyu. Ndimutiage nyumba niye gathe. Ndera gothekia riria baba wanyu araria haha. Ndiroka kunegenerwo rucini ni undu waku gacoka ugatheka. Kago. Tukamuringe. Ithe wakaga mwana ndakwirire ma hena kindu kiuru aranyua ma. We. Rero ujiri atire Kago. Wicire kia gutiga nyumba. Wigite kana wimetha. Atiri ni breakfast turanyua. Ani kiroko. Mabiri manegene kinya breakfast ogoreta kana agoreta ni. Kago. Tabia rute ya Francis yoni wewe fafori arauga. Takwira wajali. Chama. Kago. Gokura na ukurari ya mwisho. Dikora mundu murume wina ndarugo. Aikomutirayo. Yani dadi ni uragoda. Omam doge jore kamutige jore. Tike kore ya amna gandi. Papa. Chobo kora isu wa de. We. Watokiria nyoba na wakati kutokiria nayo. Kutokia gogo. Kako inere umetuko ya. Nossa, eu tinha outra coisa ali. Tiga kwaria uguo. Dire mami, dire fafa. Tata wina thina na tiete ndikwenda nawe wina thina. No atikira thina. Ni mamu wanyu akua ri. Ni ni etigire ndi thoguo na nyukwa. Na uguo tutirithanie. Kira tuona tukaria na twaga tukanyua mai tukakoma. Na muturire no uguthonga, no Ngai no ariuka. No nguria atiriri tata tutanjira to ringi no ukorwo uwiri. Ndu wa gweta oro wa mami na baba ndaririkana nginya ndiri baba nguria atiriri kai gutari undu kai nie kai tari baba. No ngimenya ndeto ta icio. Na nie no mwana ndatigirwo no ndiaheirwo ndeto cia ithe. Nie ndiũĩ. Ni uria njũĩ nĩ niĩ njikarĩire itĩ icio cierĩ gĩa thoguo na kĩa nyũkwa na ithe ndigũkinyĩtie hau. Na nguoya ta mwana wakwa ndĩndagũteca. Ariama.
gitumia na kia nguri uguo tata ni tondu ariri no tukorwo ringi turathinika nawe haha uguo na ngorwo nginya ni ndi baba wi handu ringi ona ringi ni kibudesco fulani kana mundu mutongu handu ringi ona arigagwo ringi ona mwana wake athire kunani haha no guteseka ndirateseka no oi tata tiga kwirigithia no na ngikorwo to kwirigithia ri ndungikorwo toi baba nie korwo ni njui ngiri ndakwira nie mande mbere ya Ngai ndioi nie ndioi wina ma ndina ma takia thaburia no kwanja ungirire maai turugaga turuki tunywe nyambe thige twaru tutuhe na mugeni uroka muthuri wa kanitha no tige gucoka gwicokia tondu Ngai ni aroka gukurathima no uri ona wira na ndwithie haraihu no ukuona wira gatwetikie ni gugaga ni tukaumira niguo atire mangĩ Mama beki weke Alex. Eno flash ni misareti ya kumeidha igima. Mami flash yoraya yake. Ndongemenya wera wayo. Yani mami watu ya ohoragera mundu mugima iraturagi. Thina waku iha. He, niyo mamire, he. Niyo gogodio ura mutoneti oyo mwana. No ramija mijira. We. Ono mwana wako wa. Kai mwari kwarake kinyithia thi yo aramenera muru wa nyina ki arajoria iratu kari ndagura ngikai ya ndoro ya metha nikicireka ho mumenagira mwana o wako waki haya eki anyway yoke negedai ndo kana mwana kwi haha na gitumi kia ndimureheri ni tondu we watuokire oku urere itotie itonio gutiro na makota kwekera ugarutaga wira okuya etagwo Karagu Johnston Karagu atiriri tondu no atengera muno kujia Johnston Karagu ndera gukuria ati tondu warehe mundu uyu ri uyu ni mundu wa wira na ndona tari mugoroki nginya mundu withugumeire wakere umwe atia ai Yes. Ikusi ndona urete ya mono tondu ramenye kuhura Getindaga nayo kago no nginya ndemimenye riu. Atiriri guria atiriri. Nukona namba yake iritu karia kana haria. Kairetu karia ko ninge kago. Ikala itskiri karia kana aho bu niki. Ni ore njokete kuona ore ucokete guku gutuika mundu munanu kago no guthenia ciari hakiri
iwe watuikire advisory we iwe ora advice you tatiga ngwira ta sister yaku kago nona maundu maya mothe wekaga kago magutucambithia maundu moru wekaga na gukubara kago reke ngwire utathomithĩtio nĩ mamu wao nĩ athomithagio nĩ thĩ. Mr. Mrs. Advisor nĩndĩrakona ũkĩheana advice we nĩtakwĩrwo ũrĩa wĩ mwega biũ we ndũhĩtagia kago gũkũ no we ũhĩtagia nĩma ndirauga atĩ ndirĩ mũhĩtia kago ndiuga nĩ ũhĩtĩtie mũno no nĩ wega rĩmwe ũgathikagĩrĩria ũrĩa ũrerwo we wĩra waku amenyire gũtũnio gũteterwo maũndũ mothe reke ngwĩre kago reke ngwĩre hau ũrorete tiho ndorete ha arata acio aku nginya cukuru nyona ũndiragi na mabothia ũrore ũraingĩrire cukuru kago ndĩrona no gũgũte maragũte one cukuru mararĩkia we nĩkĩ wĩkĩte ũthomete kĩ atĩrĩrĩ ĩka ũguo ũnenehe ũciare mwana waku ũkuo ũkĩmũhe advice ũguo ũrahe no nyita no tuĩke a very good mother a very caring mother ndĩrakuona njĩtagwo Johnston Karango nĩ niĩ ndarehwo kũruta wĩra nyumĩte Njororoko handũ hetagwo Kanguo na gũkũ ikarĩte ihinda rĩigana atĩa niĩ ndiragwĩtĩkia niĩ ithe wa ũrĩa mũndũ nĩ mũnoru nginya kũndũ ũcoke ũndehere mũndũ wĩra ndaikinyĩte gũkũ nĩ hĩndĩ yoka ndũkamũrĩikarĩte nĩ hĩndĩ yoka na ndaikarĩte thĩ ũyũ nĩ wa wĩra ndirauga mwana wa gũkũ ndĩroria atĩrĩrĩ wamũruta kũ ũrenda kũnjĩra uma kwao gĩcagi kũmũgĩra kana nĩ ndiru ĩrĩkũ mwagĩa nake nĩ ngũkĩmenya nĩ atĩa no kaĩ ndagĩa na nganja thamiri yakwa ndĩhenagia aca mamu ndanaruta Nyandarua ndambĩrĩirie wĩra Naivasha nĩkuo ndambũrũkaga bunda ngĩcoka ngĩũka Nairobi kũrĩa Kawangware nĩkuo ndendagia nyau cia grade ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩbĩra nakuo nĩ nyendangĩtie ngui na rĩu ndĩrarigĩrĩirie Gĩthũrai ndĩrendagia mĩtura Ngai nĩndakwĩra ona mũri ũyũ nĩ Nyanza niĩ ndiakwĩra mũndũ ti mwega niĩ ndĩmũrorire na thura yake Ngai oia aya ndĩnakũria atĩrĩ nyina wa Kago ũyũ nĩ wahukia ndigiri citũ nĩ ũraririkana rĩrĩa nyama cia ndigiri rendagio na gũkũ Naivasha wagĩcoka githĩ ndiakwĩra warehe ũyũ atũrage na ciana ciakwa aca mamu watũrehere mũndũ wa gũtũnina na ciana ciakwa Ngai mwathani ĩka wega ũmwĩtĩkĩre tondũ nĩ ũkũruta wĩra ũcio period ndarĩkia niĩ gũkũ nĩ ndamũtigĩra aca mamu maũndũ mau mothe ndĩrakoretwo ngĩka ndĩrakoretwo ndatiga ona ũndũ wa mũico ndĩrekaga Gĩthũrai ma ndĩrendagia scrabo mũndũ igacuma ũru ngamũingĩra wega githĩ ndiakwĩra nĩ mũici Ngai ũyũ okĩte gũtũnina gũkũ niĩ ithe wothe nĩ ndagũtiga ũgĩthiĩ tigoi na ũyũ mwenda kũragana mũraganĩre kuo Karango pole sana tũthiga nĩ ndĩrakũhe wĩra ti ũcio sawa Kago nĩ ũrethikĩrĩria nginya ũrĩa ũranjarĩria rĩu ndũranyona ta sister yaku tiguo ile sister yaku arata ciaku nĩo maragũtacoke ũkĩaga kũnjũria ũhoro wa tũ-light skin so ũrenda tũikarage nawe gũkũ nĩguo tũikarage gũkũ niĩ nawe na mathi na buda nĩma and then after kukaa huku tuko tunadu what is wrong with you ni nini mbaya nikikuona mabeshte wenye wako mbele yangu wenye wako fourth year hebu nisikize Kago reke ngwĩre nona maũndũ maya ũretua mayoyo gũkũ ndwĩrĩkaga ndũiguaga we nĩ ũrĩa ũkĩnenehete nĩ ũrathira reke ngwĩre yo university no ũingĩre na wage kũrĩkia okorwo mĩkinyĩre nĩyo nĩ ũkwaga kũrĩkia na rĩu ngũrie rĩ nĩ ũgũtũmĩte nĩ ndĩtũmĩte Kago ngwarete na maya makwa mĩthiĩre ĩrĩa ũrakinya nayo rĩ ndona ngwĩre ta sister yaku tondũ waga gũcenjia my lovely sister nikio kwendete rĩu ĩka ũguo ũnjethere namba ya kairĩtu kau wanyita njoke nĩngũgũikia kĩama tano sawa tĩngwethere tathiĩ mũkore we mwenyewe niĩ ndũkanje niĩ njikute ndĩrwekora kwanja Okie dokie, kids, let the show begin.
kids are home and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Paul, over here, quick! With Kids View, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Mwana ũyũ tondũ matirĩ na ngwatanĩro njega na mũciari ndarĩ ũndũ ona ũmwe aciaga na aciari. Mwana ũcio waku ena mĩaka 6 onawe wĩtue mĩaka 6, you tune yourself and think like that child. Spencer Fits onyitanĩri-inĩ na Tanolop nĩ maranyita ũgeni arĩmi othe a ng'ombe cia iria mũthĩ wa Teto Constituency Dairy Empowerment Program Day Jumapili tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kwa Magana Stadium Teto Nyeri County. Nĩ gũgakorwo na special offers harĩ Spencer Dairy Mill na Tanolop maziwa chumvi. Tanolop lead consultant Alex Gathi nĩ akaheana ũtungata wa technical hatarĩ marĩhi na mathomo kũrĩ arĩmi othe a ng'ombe cia iria. Nĩ tuongerere ũruti wa iria tũrĩ hamwe tũthondeke mbeca hamwe. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Ngai arokuonera rũciũ rwaku, Ngai arogũthakariria rũciũ rwaku. Njĩtagwo Samir Ogo, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũne skiza ya rwĩmbo rũu nĩgetha ũrũtue ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*445# na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Igorere kajigue mohoro kiga umane kiga kakarekire ndikiguagĩra mohoro kũu Ngai mahorera thimũ nake. My sister, hello. Hey my sister, gũtirĩ ũru. Ithuĩ tũrĩ okuo. Ai, atigara gwake. Onokorwo nĩ mũragetha ndangĩũka-ĩ, tondũ nĩrĩ ithe wa Kago nĩekũhũrire thimũ na twaria na ndamwĩra thiĩ harĩa aikara Gĩthũrai marie nake he wĩra arenda kũmũhe. Ai, aca we ithe wa Kago ti mwega ti mũru tondũ rĩrĩ makĩoine na my sister atanakuona nĩguo makĩrĩ ndũgũ. Ai, aca reke tũmwĩhokere mwana ũcio ningĩ Karagũ akĩrĩ mũgima ona angĩmwĩka ũru-rĩ egũkĩnjĩra kana akiume kuo. Aca reke tũmwĩhokere tu, please reke athiĩ tu, muohore na ngoro theru athiĩ akarute wĩra. Tiga kuona ta ekũhinyĩrĩrĩka. Aya, bata no kũmũhoera. Sawa sawa. Nĩngũgĩkwĩra ũrĩa ngũkĩona. Aya, thank you. Geithania. Kuzo
Tore wino nä ndå ä no nä mbea ya må ciä inafugwa ĩfugagwo mũciĩ na ĩ goro mũno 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 rĩu ĩno tayo ĩngĩcĩtanie cemanie na nyau nĩ yatamburwo ithe tũmenyerete iria cia nyũmba gũkũ nĩkuo ngĩgĩũkire wĩra gũkũ nĩ gũthaka nyũmba kũu thĩiniĩ TV nĩ rĩhana ũũ irĩtagwo na mũgongo gĩkonyo Ngai mwathani kapeti nyũmba ĩyo alafu ngũkũ iria ciothe na mathambutha na sausage mateaga kũu ũguo fridge mateaga fridge we Ngai gũkũ anga nĩ kwega biũ gũkũ nĩ kwega biũ maica mũndũ araigua gũkũ no atũre biũ ndĩrakĩona nĩ gũthaka mũno ine makari manene manyũmba mathaka nginya tairo rĩu ta gĩkari kĩrĩa ũrona hau Ngai ũrona kĩhana tene nĩguo gĩgĩthaka atarĩ ngari njega biũ gũkũ nĩ kwega niĩ nĩndĩrĩũkaga gũkũ rĩu angĩkorwo ndĩ gũkũ ũguo no ũkĩagage gũka Ngai no nginya ngokaga gũkũ ndĩgũkĩtaga maita maingĩ nginya ũka-enjoy akĩrĩ gũthaka biũ ndagĩa kamweke gothe ũgoka tũgatinda nawe nginya ngagũtwara kũu fridge-inĩ nginya ndĩrerirĩria nginya kana ngome nginya gũkũ ũguo niĩ ndĩ gũkũ ũguo rĩgĩkomaga ũgoka ũkaingĩra nginya ngũkũ icio ũgakua Ngai kwanja ngũkũ rĩ rĩu ndĩ gũkũ rĩ nĩ tarĩ gwitũ rĩu mahũnire rĩu nginya magĩcite fridge Ngai ndũgatarĩ atongu biũ Ngai mbeca nĩ njega ma Jigwĩra tha mwathani nĩguo niĩ ngakorwo Jehova Ngai ndoka mbere yaku Mũrungu ũrĩtha ndagwĩta baba tondũ wĩ baba mũthamaki na ndirĩ na ũngĩ ingĩta baba mwega haya yani nĩ beti ciakwa mũrutire mũka gũthaka nacio haha no ũyũ nĩ kazini yakwa nĩ kazini yaku okire kũrehe jamsi beti ciakwa tathiĩ na beti on nathiĩ na ndikana kuona gũkũ rĩngĩ nawe wĩna mũtugo mwega egũkĩte tu kuona kũrĩa njũkire wĩra kehũre mbica ĩ nĩgetha mathĩ one evidence perfect rĩu reke ngĩkwĩre rules cia gũkũ nĩ very simple rule number 1 atĩ rule number 1 kago enda kĩndũ akareherwo immediately are we together rule number 2 ngari ĩno ya gũkũ ĩgakoragwo ĩ theru 24/7 are we together rule number 3 wakinya mathaa ma ranji kana anytime ĩrĩa njagĩrĩire kũrĩa ũkarehaga irio immediately si hiũ na citarĩ hehu are we together and rule number 4 mwana kĩratũ gĩkĩ gĩakwa tikĩohe ndigi sawa nĩ ũrĩohaga and you are starting right now na ndikaigua kau gakĩgamba ingĩhotanĩria merĩ ndikwenda kũmenya ũrĩa kũkuoha oha very fast oha mũtũre ndĩrogaga kahora kũrĩa ciĩ ũkire kũrĩa ũkũngĩ na ndikaigua kanyamũ gaka gakĩgamba chap Femini wakwa ndikũrĩa kũmenya kũrĩa ũkũmĩtwara ũthiĩ ũmĩigie na ndũkamĩhutie na moko mau maku ũthiĩ sanitize sawa na kanyamũ gaka rĩ ũkarege kagima Macia Mũrungu itha wa kago ũyũ akĩrĩ mwana wakwa thĩna wĩha mwana waku ĩni ndakũhota gũtumĩra ai Hopu dad rĩu nĩ weyonera ũrĩa kagwatanĩtio gũkũ ĩnduona ĩyo tio issue icio na maitũgũ ya kũnjĩrĩte atĩ nĩ arathiĩ nĩ tũtigĩra gũkũ kuona ũtirakĩmakiuga mũno ĩ tatĩ nĩ ndehire mwanake wa wĩra kwanza dad hau hangenirie mwanake ũcio seriously nyonire mwega ma no wĩmenyerere kairĩtu yakwa
twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma kahinda tũtigire Rekei tũmũhe kamwanya tondũ mwanake ũcio ũrĩa nyonire ma ahota nona mbeca icio mũrarĩhaga ngamũhete mũndũ o mũthenya ta imagine mũkĩmũhe ahote gwĩteithio nake atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna ona ithuĩ tũteithĩkĩte mũciĩ ũyũ rĩ no wega hurũkĩte tondũ kago rĩ nĩ araruta wĩra mũingĩ mũno wa gũthoma mwana ũcio tiga kũrora ũguo tondũ ndwendaga kũigua ngĩgweta mwana ũcio ndikĩrĩ ũmũmenagĩra na ithe wa Kago reke ngwĩre mwana ũyũ nĩ waku ũguo igua twagweta Kago karakara niĩ gĩtũmi kĩa njĩtĩkĩre mwanake ũcio ũrehire nĩ tondũ nĩ ndĩramenya he handũ akũndeithia ũyũ githĩ ona ndathomaga university guo nĩ wĩhũragĩra no ũyũ Kago ũmũhũrĩre nguo bana mĩtugo nyina wa Kago dad ona ndigĩkwĩrĩte rĩu to ũrona nĩ nginya kũhurĩrwo iratũ anga maũndũ maingĩ mũno tigana maũndũ macio mothe tondũ nini menge nĩ ngũrĩo nĩ mũtwe nini Zakatĩrĩ nĩ kuona kuma rĩrĩa njũkire na mĩtugo ngagũra njethera kombe nĩ gacai ndĩkĩnyue ithe wa Kago nĩ ũrĩ nyararithia gwĩ ciana ici kwaria ma marakĩona ũguo tiguo gathiaga nĩ atĩ matarona mũirĩtu akĩrĩ mũnene ndegũkũgĩrĩria gĩa kũnyua we nĩ mũtumia wakwa ti ũyũ bakiona nĩ ũndehere gĩkombe ngĩherwo nĩ Kago kagwĩ toro moyo wangu usilie tena moyo wangu usibabaike naye Mungu sana naye Mungu muweza wa vyote aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia
jua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Eka Ngai ndanyitirwo nĩ ndirũ irĩkũ ici ta rĩu ndĩrandĩkirwo gũkũ juzi, na mathĩna marĩa ngereire nĩ maingĩ mũno. Kũhũrwo ona gwata kũrutithio wĩra ũrĩa itarandĩkĩirwo. Ta rĩu kũrĩa ndambĩrĩirie ndaigĩrĩirwo igenyo ngĩaya kũbutwo wĩra, ngĩgĩrĩrwo thigari ngĩnyitwo ngĩikara njera mĩeri 2, na rĩu kũrĩa ndĩrarigĩrĩirie wĩra ndarĩ hakuhĩ gũte muoyo wakwa. Nĩ ngũririkana mũthuri wa kũu he hĩndĩ ĩmwe ahũrire mbara ĩmwe ya gĩthigithanio hakuhĩ anyunange ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Tiga nĩ mwanake nĩimba wokire akĩndeithũra, thaa ici ngĩrĩ kaburi, thaa ici ngĩrĩ kaburi. Ngai kota ngĩnjehereria mateso maya ndĩragerera, kana ũhe wĩra mwega, wĩra mũkindĩrĩku ũtarĩ na mateso kana maũndũ maya maritũ ndĩragerera, na nĩgetha njenjerie tata mũtũrĩre wake nĩguo tume ũkĩ-inĩ ũyũ tũkoragwo naguo. Noya kwa umedugagera Gai gwada kena mono Beki Neudugagera kon Jakorona gaiwa Goro ya timita Beki Toro nye date Ota oriani Ye gwada Beki Agora temono todo Huemodaga Gona boke toka Goroi kaigo yarogama Dane kyoni ego taragwe de tareki Beki Beki Nengwe da temono Beki Mam tu burachiria. Haya, mam nĩ woka? Haya, anga nĩ nĩtaramenyaga. Hau nĩ ho twakinyania. No ngita ekũnjĩra ndĩmuonie sofa notations iria. Wow! Hey! Mam, ona ũrĩa ndona rĩ nĩ areciria nĩ niĩ mũkĩgu. Nĩwe ũranyonirie gũthaka. Mam ti. Takĩagĩra indo iria irĩ ngari-inĩ. Mam nona ndekatirĩrĩ ndoya ũguo ndanyita ya gamba ũrĩa aranyonirie gambage. Ti ũguo ndĩrona ũgĩciria mam. Karangu, rĩrĩa warehirwo gũkũ nderĩtwo nĩ wĩra woka gũcaria, no niĩ ndiramenyaga kumbe warĩ na niĩ nĩwoĩ gũkũ ndĩ na mũirĩtu. Ũguo wĩra wokĩte gũkũ gũcaria mũtumia nĩguo? Niĩ ona gũtirĩ ũndũ njĩkĩte na Beki, niĩ no kũina tũkũinaga, niĩ ona ti niĩ atĩ ndahũra ngita nĩ ciara ciathiĩ ngita-inĩ cia nyina. Ũguo nĩguo niĩ nĩ nditarĩ na meciria kana ndirĩ na hakiri njega. Karibu. Karibu. Gũtirĩ ũru. Kwega mũno. Kũrĩ horo wega. Thank you. Ona nĩ ũndũ mwe. Nĩtũ nĩ gũcera. Nĩ wega wega. Ona gũkũ ona ngathiĩ ndakuona. Nĩ tũmĩhang'ũrĩkire ndarĩkĩ nĩ tũgĩagĩra mũndũ aho ũyũ mĩerere. No wega tondũ ũkĩrĩ na thayũ. Mũrimũ ũrakĩona. Ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ndaka
ũgĩkĩnjerethera ũrĩa nguona mwanake ngerebire mũthenya ũcio ũcio ũngĩ-rĩ nĩ ũcio magũrũ ogĩtũrai nagĩkora mwanake na o ta ũrĩa twakĩarĩtie nawe-rĩ mwanake tũkĩgana na agĩtĩkĩra kũruta wĩra ndamwĩra ũhoro wa wĩra-rĩ nĩ niĩ ona tondũ ũramwandĩkire niĩ karie ndaa mwana ũcio akĩnjikara haraihu nĩ mwana ũcio ndakinya irua rĩgakenge na ndiũĩ kana nĩũmenyaga mamu wao nĩ mũtino agĩire mũtino ũcio nĩũrani hakwa niĩ wafektire tarĩ mwana uga atĩ mũtumia ũcio arĩ mwega ndamwĩta mũtumia no akĩrĩ mũirĩtu no arĩ mwega na tũrĩti icio nĩ ciratũririkania maũndũ tũkĩenda kũriganĩrwo tegũtinũkĩria kanua gaku ũkĩina-rĩ ngũigua thauti nĩ na kũu ndarigwo nĩ kũkũgĩire na kanitha mara nĩ ndaci ndamba gũthikĩrĩria ndĩ nja kumbe nĩwe wĩhinga tiga gũtinda ũkĩgamba ũguo wĩhinga reke ngwĩre ndĩtuĩra wokĩte gũcaria na tondũ nĩ ndĩrona wĩra ũrĩa twakũheire rĩu nĩ gũgĩkũpromote nĩndakũpromote twarĩkanire ũkarora ngũkũ iria haha nja nĩguo ũgatuĩra ng'ombe nĩguo rĩu nĩndagĩkũpromote ũrĩhũraga nguo ũgatũrugĩra ona indo nĩwe ũrĩthambagia nwanyita ũcio nĩ mũingĩ aca ti mũingĩ ũcio ti mũingĩ tondũ rĩrĩ kuma rĩo ũikarire thĩ haha nĩ thaa cigana ũyũ mwarĩ wakũra-rĩ ndĩramũhũrĩra thimũ Beki ndĩramũhũrĩra thimũ akaga kuoya ithe mũtikiuma wendo-inĩ ndũkahe horo ndũkambĩrĩrie kũndĩra magego ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kumanagia na ndagĩka ĩno-rĩ ndakwĩra twani mũthenya ũrĩa nĩguo nĩ mwarĩtie na Bekima wĩ gũkũraga gakũraga ndakwĩra atĩrĩrĩ kawe Yeriko ũthambie indo ũcoke warĩkia ũguo woe maĩ na ndoo ũthambie rũthingo rũrũ ruothe nĩũraigua ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgũcoka ndakwĩra wĩra ũcio nĩguo ũgũcoka areka gũtumĩre nĩ aciari itũ matũkabagĩra gũtũkaba ona niĩ-rĩ ndio sister ndamwendete nĩ ndonaga ũguo no icio-rĩ mũmenyerere mamwana ũcio tondũ madatigĩirwo na ngĩrwo nĩ my sister ndĩmũrorage nĩwona ũrĩa ndĩmũrorete na agaikara wega ũmũrorage mamwana ũcio onawe ũkĩnjũĩ niĩ ndũnjũĩ wĩhokere mwana ũcio na moko-inĩ mega ndagũthaitha ithe wa Kago please ũmenyerere mwana ũyũ tondũ nĩ wandigwo ndarĩ ithe na ndarĩ nyina niĩ nĩ thiĩ ndoire gĩturwa kĩu na ndamwĩire ekana kanini we nĩ ũyũ guoĩ mũiraga ũhoro ũcio so ndakwĩhoya ũmũmenyerere mũno nĩguo nani o ũrĩa ũmwendete noguo naniĩ ngũmwenda gekũrehere gacani reke thike atĩrĩrĩ nĩakĩnyũmbaga ona nyuma na tũngĩ tũnini ũguo gacainĩ ndĩnyua ndũkamake aya reke ngumia hau nja gĩkũnĩ ya gĩcogo kĩ hau no kũnyua ũthiĩ ũkarũgĩo nyue gaca kĩrĩguo kĩrathĩnĩria gacogo kĩ hau kana ndenda gũkĩrĩa rĩ
Yeah. Tondu hura nginya nguo. Ye gutire wira itarutaga guthambiria ng'ombe kwacio mburi nguku kindu giothe nie mawira mau ndutithagio mothe kwanza makwanu ri we Niona kindu kiramakia ri ni kuona ati hura nginya ciakwa. we ni gutire ngui tahurithagia guku kana kingu nginya tunyitiriri bururi tuothe ni tuhura ithabi Ni wehuraga? Eni we makaga muno nie ndagirire kiu guku kwani kwanza mamwanyu no amenya uria muru atinda ndengerukithitie guku gutire kai we Na riu ukihura wi mundurume waregire kumwira ngui makihura nguo niki? Riu ri ni tondu ndokire ni gwetha ndiretha wira ri ni no uria ngerwo mwiri no uria kerwo ndu koguo ri we ni ona kwanza ndiretigira muno turugame nawe haha ngorererwo nyanjie kwirwo ndinaruta wira tathie ndienda ndu ciaku Ti uhoro na mami Karangu kana ni ukuhura nguteithia gukamura? we kairitu thaici ciaku itari na iria ri tacokia nyumba tondu toko ringio na mubangite na mamu wanyu wanjie kunjira haha uguo niki akore turugamite nawe niguo njite mutu tathie Njoe ni kwiyugithia Karangu. ehera haha ni ndikwenda uhoro waku tehera haha biu Ni haha ndingehera ndirenda uhure nguteithia no niki ningiakuhurira no riu ndwara ciakwa ndirona ta cikunika. gikondo wana ni ikunika ri ndukiumagare ndugithie mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai nĩ Ngai ũheaga hinya na kaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndũgĩũkie ũgoce ũthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Oma nĩ ũkũmenyeka na ndũgũthiĩ ihinda-inĩ nĩ ũtamenyekete na andũ a bamĩrĩ ĩno othe nĩ mekũmenya ũhoro wa ma. Okay, twiha matu wetagwo Dhahabu Plains phase 2 phase 1 ni yathirire na tukahera title deed ciothe ukaneana ciothe tourism guku ni ukrite na njira ndikawa ni wira ko muno ni hakuhi na Thika town yakuhi na Embu town ukenda guthi Garissa no guthi Garissa na Machakos rio haha haya basi ni kegwire Dhahabu Plains phase 2 kudia turendia noti bro roti cia Dhahabu Plains matu phase 2 iria urabukaga na 170 riu uraheo mweko wa kubuka na 50 peke yake. Winning is not for everyone. Play responsibly. School is out and the Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wakini wekote muthu wandirikana nayo tagira nginya rĩrĩa ngakuhũrĩra niĩ ndĩ kuo in fact ona ciathira karai no ngũhatai exactly Karabu in fact ona nĩngũgereire gwa tatawe na twakĩaragia nake
mucucu nĩ njarani ndũĩ nĩ twendaine mũno na mwarĩ wa nyina nĩ nyina wa Karango twakĩra ona wĩ ũkĩũĩ wakĩni. Yes. Okay. No wega no kwa ihinda rĩrĩ ndekwamba gũthiĩ na kũu tondũ already nĩ ndĩmũrehete gwakwa na ndĩmũrehete gwakwa eta mũruti wa wĩra. No intention yakwa nĩ atĩ aikare gwakwa tũmenyane, amenye na niĩ ndĩmũmenye, na nĩgetha ona kũngĩatuĩka nĩ ngũmũgaĩra rĩ, yes of course, no hatirĩ mũndũ wa family ũyũ fine, no nĩ ithe wake. I mean, yes, nĩ ithe wa Karango na we nĩ ũyũ family ndĩ fine, no tondũ gwakwa rĩ no ngĩnyathĩra gwakwa. Yes, rĩu gwakwa rĩ ena igai na ũcio nĩguo ũma. Nĩ ndĩranyita concern yakwa atĩ okay nĩ aranyarirwo no nĩ kwa ihinda inini. Exactly. Yes. Yes. Exactly. Yeah. Karango kũragua kĩrĩko kwa mũno no kũhiha tu. Niĩ Becky niĩ ndiũĩ gũkwĩra atĩa tondũ arĩrĩ niĩ ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũrageria kungunya ũguo kaingĩ. We hatirĩ Karango no ona nĩ ũracumaina koguo nĩ ũrenda ũkaona gũcumairwo. Becky tathiĩ nĩ wĩra wangire nyũmba. Becky ona ndũgĩthiĩ kũu ũguo rĩ, nyĩmbo icio tindaga ũkĩina rĩ na ngita icio tindaga ũkĩhũra rĩ, ndũthiĩ ũgacihũre karĩ kĩ ũrĩndidia haha ũguo ndeto nyingĩ thiĩ ũkahũre ngita icio ciaku. Aca ndigũthiĩ ngũtiga twarĩkia wĩra thingo-inĩ rĩa mũthĩ. Ũyũ no kũmwĩra athiĩ. Niĩ Becky nĩ ũramboa, niĩ ndirenda ndeto ciaku. Karango ina mohore ngũkamũrithie. Ndehera haha ũguo we tareke niĩ ndute wĩra wakwa. No kwaria makarango rĩ nĩ nyonete ũrĩa family ĩno yakwa ĩragũtwarithia. Na wonete ũguo wĩ mamu wanyu ekũngorerera haha ũguo ngĩhũra rĩ, niĩ Becky nĩ ũndindĩrĩire mũno kaba njoe nguo ici ngahũrĩra na kuo. Karango ũrĩa mama gũtecaga ũrarutithio nginya wĩra ũtagĩrĩire. Na cigĩrĩra ciate ngahũrĩra na kuo ũguo mũberethi-inĩ nĩ ũndindĩrĩire. Exactly. Yeah. Dikita thakame yako wakinyo nawe. Kiko ndi mundu tuhwatia. Thakame yako ande. No we. Na niguo ndi na indo nyingi. Yes, okay. Uma nĩ atĩrĩrĩ. Ndingĩrahotire kũrehe Karango oro ũguo. Alafu njĩre nyina wa Kago ona kana mwana wakwa. Nona. Ũno nginya ingĩrambire ndĩmũrehe manine nake mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ eta mũruti wa wĩra, no hĩndĩ ĩyo nĩgetha mahote gũkorwo nĩ maramenyerana. Yes. Yes. Exit acigo ithano. Okay, nĩ ingĩrakuũria no menye maũndũ mangĩ mendaga mũndũ akamba agatake action and then yes. Nĩguo akĩra okay bye. Thank you for the concern. Thank you. Akina nakere. Haya.
na mam ni akora ni chance jagaga no ri ndrona ai ndake bi ko hori oni ando thimo atithie kwa ma concert thie mahuge keyboard ndake kwire ungithia kana mbere uguo ona nie no ndungure ni ngoro kuiganira mam ndona mwangikiria hau watatuka ni ndate ya nido waku mam ona mukingenagio uguo muthi ndake na ri hari na thina muci uyu uriko mam thina uriko riu hihi thina uria wi guku ri maybe thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ mũgũkorwo muonete tondũ Kago nĩ ũraingatirwo cukuru nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku Papa. Niki ureka? Ando thekera wathekera. Nĩ ndwaro ũrarenga na kahiũ. Wendo wega tutire nĩ rũkata. Na niĩ ngĩata bũrũki magũrũ ngĩgwa mũrĩngĩti to gũtarũka. Nĩ njoke njĩke atĩa rũtiga njoe kahiũ. Ona tũtingĩ afford nĩ rũkata by the way. Mũndũ ahũthagĩra kĩrĩa nakĩo. Rĩngĩ ngĩgagũkorwo ngĩkĩenga na ngo. Bata nĩ itinũke. No na tũgĩthekaga rĩ. Niĩ ndiracoka kũgwĩra niĩ ndiracoka rĩngĩ niĩ. Wee tamenya kũngũtha. Taigana kũu. Niĩ ndiracoka wĩra kũu rĩngĩ niĩ. Harĩ gĩkũrangi ko tararĩhwo kana nĩ kũhũta. Mau mothe ũratweta rĩ nĩkuo tareke ngwĩre atĩrĩrĩ tũtiganĩrĩire wega biũ wĩra ũrĩa ndĩrutaga kũndũ kũu ũguo nĩ wa gũtungatĩra ng'ombe. Harĩ ũrĩkũ ũngĩ ũrakĩruta? Rĩu thaa icio ũguo ndĩrarutithio mawĩra mothe nĩ niĩ ndĩrathambia indo nĩ niĩ ndĩrathambia nyũmba nĩ niĩ ndĩrabanga maũndũ mothe rĩu ona kĩrĩa kĩnyunamanĩtie biũ niĩ ngaigua rĩngĩ imagine gũtuĩkĩte niĩ ndĩrahũra nguo kũu ũguo na nginya nguo imagine cia thĩiniĩ ndĩramahũrĩra niĩ mũndũ no arakare ona etana no ũrakare ona angĩkorwo nĩ ngombo. Nguo cia thĩiniĩ tũmenyereri na no ũrakũrutithia wĩra ũcio. Mũtumia ũcio wa kũu ũguo mũtumia ũcio andutithagia wĩra ta ngombo biũ rĩu ona nginya thaa icio ũguo ndĩrerirwo ndirĩheagwo rũtha rũrũ ta rũrũ ndoka rwa wikendi rũrĩa ndĩrathiaga hĩndĩ ciothe arauga gũtirĩ rũtha ndĩthiaga wikendi na ona angĩkorwo nĩ gũka ndĩũkaga rũtha rwa ndagĩka 10 ngateng'era akandarĩra mathaa ngũka tu njokete ndagĩka 10 ndikanire onjĩre atĩrĩrĩ no ume okũu gũke haha mwĩhoko gũkũ na ndagĩka 10 no coke ithe tũtakũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũimire rũtha. Ũtuĩkĩte wa kũhutagia indo ciene mũthenya ũngĩ ũrateng'eririo ũkĩenda kũnyitwo nĩ mob ya kũhingũrĩra gate ithe tiguo ndĩrakũhonokia. Thaa ici nĩ ndakwĩra mũthuri wa itũra ararĩ gũkũ we nĩwe ũrakua bangi ũgathiĩ nacio cukuru nĩ ũraingatirwo cukuru tiguo rĩu rĩ nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa tũkwĩrana nawe tondũ akorwo nĩ gũcamba nĩ tũcambire mũno itũra rĩrĩ niĩ ngeretie gũkũhithĩrĩra tondũ ũrĩ mwana wakwa no rĩu harĩa hakinya rĩ kwĩragwo ndĩrĩteire nguo na rĩate nguo rĩ niĩ Kago mũthenya ũrĩa ngakũrekereria rĩ no gũthirwo ũguo either ũcenjie kana ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Mamutano ni monaga gũkũ ũyũ mũtu ni kabanie mũndũ-inĩ ndĩ mũru nĩguo no ũyũ we etuaga ĩtumarĩga haha rĩ nĩguo eka maũndũ make na nduma-inĩ rĩ we hĩndĩ ya maũndũ maku makamenyekana gũkũ we nĩguo mama ũkamenya ũũ ũũ ndĩramũndire kĩmũndũ kĩa wĩra ũtukũ ndĩramakorera haha ũguo ũyũ mũtũ ũramona atarĩ njo haha ni kabanie ndĩ mũru tabatige mararĩ nake ũyũ nakanjĩra atĩ ndũkere mamu mahani mamu ũngĩmenya nĩkĩ ndĩrathiĩ ta kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ariganĩirwo nĩ kũingĩria ngũkũ. Mamu aramwĩraga nginya ndĩrakwĩrire ndikwenda gũkwana na mũndũ ũcio nĩ ngũkorire nake rũcinĩ ngũkorire nake rũcinĩ mũndũ ũcio nĩ ndĩramũingata gũkũ ndagũikara rĩngĩ na reke ngwĩra we tiga wendetwe Rĩndiũ Maria ndĩrakwĩrwo nawe ma we ngũgũtwara approved kwanza mam Karago
kona ndakora gwe mundu muru riu ingitua kumutarira mawira make ri tigua tindo tigeria ngoko tiarime mawira mau mothe na no muramumena no mwandikite guku karambo ucio ndirenda kumuigua guku tiga kumuona kumuigua guku nginya thauti iyo ndirenda kumuigua ndirakwira no muthi ndakurara guku ndirakwira ndakurara guku no muhaka ndimwinage maguru acoke thiko riugire. Very good. Ndakwarira kuma tene mundu ucio ndimwendaga guku na ni gukora kara urakira uthieku tandika ndirakwira kamunaniria nake maguru tumira ona ndakiui angirakwira atue matamata na korwo hau ndugucoka kuu ndiracoka ona ngai nie kuu ona niona nginya noko ni kiimba giakwa gituike no nginya githikwo ku gitikana twarwo kuu na ni ndaringithia kuguru kuu nie kanua gaka ndauga nako guo ndauga na mwihitwa kuu ndiracoka ona nie ndingitikira ucoke na ithe wakago ndoĩ ndeto ici ithe wakago nĩ akĩonaga ũrĩa kũrathiĩ we nĩ angitagĩra biũ ithe wakago niĩ ona ndirĩ ũru nake arũgamaga na niĩ biũ no mũtumia ũcio wake katarĩ biribiri kahũraga ithe wakago rĩu rĩ akoragwo amũikarĩire rĩu niĩ ndũikarĩirwo ithuothe na niĩ mũthuri ũcio niĩ hakwa ndingĩmuga ena ũru ona ũrĩkũ anyendete biũ no mũtumia ũcio riu ona utiganu wa gugithie wira na guikara guku ri gikori ona kio ndurakihuna ikara guku kwenda gukua ni thina tugikuire ni ona ni ndigagwo ndarirwo ni ciao o kuria ndathi gutige kundu kwega na niĩ no ihinda ni riroka witikirike urithiaga handu uguo getikirika maundu maya niĩ nĩmandigithagia biũ niĩ gukwirwo ni nyina wa mundu ni kwirwo ndata gukwirwo ngai tiga kurira riu niratuma ngoro yakwa igue uru no ona ni ndakwiriirwo ni my sister mama no urira manangu nyitite ta mwana wakwa mbia ciothe nguhete no mwaka wa gucokia or every coin gutire thiri itaumbukaga. My husband has told me everything. Nini gwira ati muhoro wama nacio thikũ cia mũici mũranyitire mkimukio. I will make sure he pays for this. nĩ 40 wĩonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa ithaga rĩene ũmũthĩ thĩinĩ wa View Sasa ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. gutura ugitagira nginyari na wikaga uguo niki ni thukiirio ritwa ndikihota nginya kurora andu ni ndigũikara gũkũ kuria niki ureka riko angikorwo ndĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta rĩ no wĩtĩkire kũnjaria birth certificate ya ria onekana nĩ ũkũmĩona flash ĩyo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩ thĩinĩ tondũ indo ciothe nĩ Oma nĩ ũkũmenyeka na ndũgũthiĩ ihinda-inĩ nĩ ũtamenyekete na andũ a bamĩrĩ ĩno othe nĩ mekũmenya ũhoro wa ma. Ndagĩka ikũmi kuma Kangundo Road Airwave Properties Limited nĩ marakũnyita ũgeni Jos Kamala bulotini cia 50 by 100 hakuhĩ na Greater Eastern Bypass Faces nĩ ndiganu kũringana na harĩa buloti ĩrĩ wĩgwatĩre buloti na thogora wa 400,000 450,000 na 500,000 kwĩna maĩ borehole security na bara nĩ njake wega andũ nĩ makĩte na magaikara kuo nĩwe
we wetereirwo oya mweke uyu onawe ugenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana uhure thimu iyo screen yaku Airwave Properties Limited Mugoda ne title Fan True ndo anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? ya Inoro TV. Use Mortein Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticidal mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortein Doom. Zero malaria starts with me. Gutire kindu kimure thino ta kumenya he mundu kwendete mundu gwiciragia ro mawega wakomaga gwicirio mawega haiya mwiroreri wa mugabo uyu ni kimiti wa gitau wewe reke kunyitio geni na nguire ino ni tafari ya mugabo wa muri winje tako kimiti wa gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya kundu gwitwo Nyandarua guku ndi kwa iria uke na nyama na muthenya umuthi njukite nigetha tucere kundu gugwitwo Njororoko. By the way, Samido umite guku no tutigiukite gucera kwa Samido, tukite oro hau Kiandanda handu he gwitwo Oljoro Foods na muthenya umuthi tukite mugunda ugwitwo Madalina Farm. Madalina ni mundu wikaine muno tondu eri atuire guku ri ni arutaga wira muno na muingi uria watuire guku na ningi then rutagira wira kanitha wi haria wa Gathoreki ugwitwo Catholic wa Njororoko na to uguo ni agitwire Nairobi nigetha ona akiakigie na kahinda ga gukihuruka agitigira ari atigire na matigirwo ri wira marutite kuruta guku kiria gikuragio niki ni twambiririo horo wigi strawberry guku cirimitwo na njira nene muno wakinya ni horo wigi waki wa greenhouse ni ciakitwo na cikakorwo cikirimo miciri miji ona kindu kingi kiaragio na githungu gitagwo hydroponics niguo mwira ni ndu iyo na ningi ungiuka mwena wa Njororoko ni gukorwo kwarite muno magatigirira ati ona inyue mukoragwo mwarirwo kwina mai maria marahota gukorwo magiteithia community area yothe thiururukiirie mugunda uyu na to uguo youth na atumia ni mahotete guteithika na guthoma tondu ona thutha wakwa kirathi kirio guku kuria makorwo magithomera thabari no matigithiete uguo mari oika kindu gigwitwo Equity Bank matigiriire ati ni mahota gukinyukania hamwe nao na thabari yo ni kuretwo ihuthu tondu ni kuga ati ni gutithania kahora oginya magakihota kumirira haria hagiriire hihi we ona no hote gutithania na Equity Bank na umire wi muhotani tori ona umahotanite na tondu tutitinde ha chai na kadara reke tuigire ku tuhote gutaririo ndeto eno na wadanduku hakiri undu ungi twariri hatiri undu ungi gutire mundu wigikeno guo wewe ta kumenya Equity ni kwendete haiya Equity
Mr. Ndongo, how are you? I'm very well. Hiyo kombore ni yako. Ni wega muno. Riu ri, reke twambe tugeithie mwiroreri nigetha agikumenye. Yes. Ndamugeithia muno andu eroreria mugambo wa murimi. Ni njitagwo Ndungu wa Kahehu. Na guku nikuo gwitu no ngiuka guku andu aingi manjitaga Njogu ndio ritwa ria ndairwo ni maitu na maitu ni ucio mwaigwetwo Mandalina mugunda uyu witanitio nake good guku ni turimaga matunda ma strawberry mothe ni turagetha na ni turimaga nyanya ni turimaga capsicum na indo ingĩ hiko umuthe ni twina order ya gucitwara thoko uguo ni tukumuonia wira turaruta ni moko na andu ara maracibanga na ni turongereire ningĩ mugunda ũngĩ turakuria mboga na ni kuri kundu turahe nginya andu maĩ ni tukumuonia na turi na project ya hydroponics ni ya guthomithia andu kurima mundu tari na mugunda munene angika atia na ni tukumutariria nginya yo ni ndui igweta aria kuga ati ni wongerera mugunda ri na riua riri ti ukiuga kanyamu ukiriona ko wega ti muno ati kanyamu no ni tuteithanitie muno na bengi ino ya Equity tondu niho ona maratuheire mbeca cia kuongerera mugunda ucio niguo ona mugunda uyu haha turi nginya na githomo turi riciria ria mbere reu merio kwa yo tutaririe atiriri tongoria na nie ngume thutha ikaga tugwithi mwena uria kana ni mugunda tukwambiriria mwena uriku tukwambiriria mugunda mwena uyu tongoria hati undu ungi mwiroreri ke tuikuruke kuo tumenye ndeto ria kihana thank you very much na ndio kado ingine mo strawberry tiro strawberry niki tondu ikuragio na mahuti ni mometagwo straw ni kimapeigiriro tondu mahuti itunda rikihutia tiri ni ributhaga nikio gĩatumiretwo nĩ mũthũngũ strawberry strawberry no rĩu tugacoka tukagĩa innovation njerũ tondu manyeki macio mabuthaga na ihenya tukahũthĩra karatathi gaka ka nylon njugaga kũrĩa guothe twathiĩte ũmũthĩ ndĩrauga twĩ njororoko na ndimeraga harĩa tũrĩ hihi gũkũ nĩkuo gwĩtagwo dropera pin rĩu tũdropere pin